nĩ ngatho nĩ kiumia kĩngĩ tũratũngana mũthenya wa ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa mitha ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rurumũka mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrũga mũhaka tũkauma kaunti-inĩ ya Kiambu na tũkaingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra igongona rĩa mitha gũkũ nĩ diocese-inĩ ya Nyahururu tũgoka kanitha-inĩ wa St Francis of Assisi na St Francis of Assisi ĩkoragwo thĩinĩ wa parish ya Magumu. Thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa kiumia nĩ twakorirwo tũgĩkũngũĩra kiugo kĩa Ngai na tũkĩrwo na tũgĩtandamũrĩrwo wega atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhonagia, kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ na hinya makĩria ma marĩa mangĩ mothe, na koguo kanitha ĩgĩkorwo ĩgĩkũngũĩra kiugo kĩu mũthenya wa kiumia na tũgĩkĩrwo hinya na tũkĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhunjia na kũmemerekia injiri o hĩndĩ yothe, na mũndũ nĩwe kiugo na kiugo nĩwe ũkorwo ũgĩgĩtwara kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Makĩria ma mau mũthenya wa mũthĩ tũgakũngũĩra kiumia gĩa kana kĩa kiumia kĩa mũtugo kĩa mũthenya wa kiumia. Ũngĩrora kuma mũthenya wa mũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gatatũ ka mũhu tũgũkorwo tũkĩara itambaya cia ngirini kana ona matonyo marĩa megũkorwo magĩkĩrwo nginya nĩ atungatĩri na mabatĩrĩ nĩ matonyo ma rangi wa ngirini, kuga tũrĩ hĩndĩ ya kawaida ya igongona rĩa mitha. Na mũthenya wa mũthĩ tũrakorwo tũgĩkũngũĩra maũkeni marĩa meragwo nĩ maũkeni manana, na maũkeni manana nĩ kĩrĩa heragwo atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa horeri ngoro nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ, gũkena nĩ arĩa mena kĩeha, gũkena nĩ arĩa maiguagĩra andũ arĩa angĩ tha. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩra na mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi we ũkoragwo ũkenete hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũkeni ũrĩkũ ũtwaragĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩcũrania mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na arĩa othe marĩ mũciĩ. Nĩ harĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, nĩ harĩ arĩa akũrũ arĩa matangĩhota kuma thĩinĩ wa cikaro ciao makorwo magĩkũngũĩra igongona rĩa mitha hamwe na ithuĩ, nĩ harĩ arĩa marwarĩte me thibitarĩ-inĩ, angĩ nao makarwara me mũciĩ matingĩhota gũkorwo magĩkinyũkia makinya ma gũthiĩ kanitha. Tũkamũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mitha, tũkamwĩra tũnyitane hamwe tuge Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai akoretwo mwega. Na koguo ũkeni waku na gĩkeno gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra gũkũ kanitha-inĩ wa St Francis wa Assisi gũkũ nĩ Magumu. Na makĩria ma mau mothe ngahe pole sister yakwa wĩtagwo Teresia Njeri nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake kana agakorwo agĩtũgĩtigwo nĩ our brother inũrũ wĩtagwo Joshua Mũcangi kũrĩa nĩ Gatimũrironi kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngai ahe famĩlĩ ĩyo yothe hinya na wega na thayũ mahinda-inĩ maya maracakaya gĩkuũ kĩa famĩlĩ kana kĩa baba wao na mwendwa wao na mbarĩ ĩyo yothe ya Kabuĩ. Na makĩria ma mau nĩ harĩ arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Nĩ tũraririkana Anne Ngigĩ wa Nyamũ, nĩ mwandĩki witũ wa kũrĩa Naivasha, nake nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake. Ngai akũhe hinya Anne Ngigĩ wa Nyamũ na famĩlĩ yanyu inyuothe hamwe na arata aitũ na arĩa othe matũnyitagĩrĩra. Ngai amũhe thayũ. Na tondũ ndirona mũikarĩri gĩtĩ na mũnene wa gũkũ, niĩ ngũmũnyita ũgeni ndĩ niĩ njuge Father Kabuĩ harĩa, na tondũ ndĩrona mwarimũ harĩa na thitima nĩ ciora, rekei tũingĩre thĩinĩ wa igongona rĩa mitha ĩmwe kwa ĩmwe. Yeah.
Tokum Yesu Kristo unene wa isuroka matanya ma muthenya wa umuthi ma CMA ucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyeria mwaka wa 2026 kuhoya ni undu wa ugima wa miri ya aruti magongona othe na atongoria a ciungano cia mithemba yothe kuhoera atongoria othe a bururi niguo magie na uigiririki na kioneki gya gutongoria bururi matekurora mwena kana mwena ona uriku kuhoera arwaru na aria matete mwihoko thine wa uturo kuhoera inoro niguo rihote gukinyeria andu aingi ndumiriri ya Ngai uria ekwenda na andu ake tukumie Yesu Kristo. Muriega tukumie Kristo Yesu na wake uroka gwenda kuya kanya gaka kumwamukira thiini wa parish ya Magumu thiini wa outstation ya St Francis wa Assisi guku niwiriragiria gugaturania na mwathani agikorwo niwiriragiria twina maathani ma kirikaniro gikuru na ninge twina maathani ma kirikaniro kieru maria mahetwo ni Yesu Kristo maria marabatara kwandikwo thiini wa ngoro citu matuteithiririe gukinyira gikeno kia mucii wa matuini tukinyitana na thiini wa igongona riri ninge tuhoere aria arwaru me micii maremetwo ni guka ni tondu wa ruo ruria mena ruo tukiririkana nyina murugi wa kanitha uyu ndiraigua wega tukiririkana nyina Martin wa kiraigi aria kuria muhote tucunguti uria nake ni murwaru aratwirorera kuhitukira Inoro TV ona ninge tukihoya na family ya Cyrus Kuria kuma kanitha wa Christ the King nigutigwo ni muthuri ugwitwo Cyrus Kuria turie mwathani amuhe kihuruko gitathiraga na ritwa reithe na ria mwana na ria muoyo mutheru mwathani aroikara na inywe nigetha twagirire kurutira Ngai igongona riri ikaru tukire hanini tutwirie mawehia maitu
Negumburira Ngai the kihoti yothe tondu muno na gutarania na kwaria na gwika ona gutira ni wihia wakwa munene koguo ni nguthaitha mukeni Maria ihingo ciothe araika na thĩ wothe ona ithuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na agatwara muoyo-inĩ wa tene na tene. Netuhoe we Ngai Mwathani witu utuhotithie gugukumia na ngoro yothe na kwenda andu othe na rwendo ruria rwama. Twakuhoya uguo ni undu wa Mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na muoyo mutheru muri Ngai magana-ini mothe ma miaka.
Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Sofania. Cariai Mwathani inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩrie mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi no kuona mũkĩhithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Mwathani. No rĩrĩ, kũu thĩinĩ waku Isiraeli-inĩ, ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo makaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Mwathani, nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru, ona kana marie ndeto cia maheni, ona kana rũrĩmĩ rwa kwaria mathaara ruoneke tũnua-inĩ twao. Nĩ ũndũ niĩ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkamaguoyohia. Ciugo cia Mwathani. Nayo thabu ya gũcokerwo nĩ thabu 146 icokia. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgaatho. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgaatho. Na kwa kũina. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgaatho.
Githomo kia 2 guthoma marua ma muthure Paul kuri andu a Korintho maria ma mbere. Aruna aitu kibarei mwitire uria mwetirwo naguo muone ati andu aria ete hatire aingi ogi na ugi wa guku thi, na hatire aingi mari na hinya, na hatire aingi mari na igweta. No riri maundu maria monagwo ta mari morimu guku thi nimo Ngai athurire aconorithie andu aria oge namo. Ningi maria matari na hinya guku thi nimo Ngai athurire aconorithie maria mari hinya. Ningi maundu maria matari bata guku thi o maria mairagwo ni andu gwata o maria matari maundu kuri nimo Ngai athurire niguo maria mariho amatue matuhu nigetha gutikanagie mundu ona umwe ukwiraha hari Ngai. No riri ni tondu wake inyue mutuikite aguikara thiini wa Kristo Yesu, oyo watuikire ugi witu umite kuri Ngai na uthingu witu na gutherio ona gukurwo. Niguo gutuike ta uguo handikitwo atiri uria ukwiraha ni erahe no undu wa Mwathani. Ciugo cia Ngai. Kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene kuria iguru. Mwathani aroikara na inyue. Guthoma gicunji kia Injiri theru ta uria yandikitwo ni muthure Mathayo. Tukuona Injiri tukuma Mathayo kiongo gia 5 muhari wa mbere nginya wa 12. Hindio Yesu ona mirurungano ya andu akiambata kirimaini, na arikia guikara thi arutwo ake magiuka kuri we, agitumura kanua akimaruta akiuga atiri, gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Gukenari ni aria ahoreri ni gukorwo ni makagaya thi. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahonio. Gukenari ni aria maiguagira andu tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Gukenari ni aria ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Gukenari ni aria ateithurani ni undu ni magetwo ario a Ngai. Gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Gukenari ni inyue hindi ria andu makamuruma na mamunyarire
na mamoigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo arathi arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Injiri theru ya Mwathani. Akristo ende ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha twĩ hamwe tũthagumie mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũngũĩra kiumia gĩa kana kĩa ihinda rĩrĩ rĩa ordinary time thĩinĩ wa mwaka A kana mwaka wa mbere wa kanitha. Torĩa mũmenyithĩtie kĩambĩrĩria, ũmũthĩ tũramenyithio ũhoro wĩgiĩ mokeni. Macio tũraigua Kristo akiuga gũkena rĩ, gũkena rĩ, metagwo mokeni kana beatitudes. Na Kristo akĩrutana maũndũ macio, hena similarity nene mũno gatagatĩ ka gake na Musa wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na nĩkĩo twarora na njĩra ndikĩru nĩ tũkuona atĩ maũndũ maya Kristo arathomithia maũndũ manana. Maũndũ maya nĩ maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Twambe tũrore Musa ahereirwo maathani kũ? Kĩrĩma-inĩ, githĩ tiguo? Nake Yesu Kristo ona mĩrũrũngano ya andũ kĩrĩma-inĩ aikara thĩ na anjia kũmaruta. Koguo arĩ kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ Musa wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Coka ningĩ maathani ma Musa mena ngũrani na maathani ma Yesu Kristo. Maathani ma Musa marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama kĩongo kĩa 20 maroraga maũndũ marĩa metagwo external actions kana ciĩko cia mũndũ ikuonekana na maitho. Na maathani macio ma Musa nĩ marĩa metagwo prohibitive. Matwĩraga ndũkaneke, ndũkaneke, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanahenanie. Nĩ gũtũgiria matũgiragia gwĩka ciĩko icio cikuonekana na maitho. No maathani ma Musa wa kerĩ na nĩwe Yesu Kristo rĩ, mathiĩte makĩria na marahingia ũhoro ũrĩa wa mũrathi Ezekieli. Rĩrĩa maathani maya magatuĩka ma kwandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ, tũtuĩke a kũmaririkanaga. Koguo mokeni ma Yesu Kristo na nĩmo maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ, ti ta maathani macio mangĩ maratũgiria. Na ningĩ maathani ma kĩrĩkanĩro kĩerũ ma Musa ma mokeni maratwĩrĩra kĩu gĩtagwo mokeni, atĩ weka ũũ ũkwamũkĩra ũũ. Na maũndũ macio tũrerĩrwo mothe nĩ maũndũ ma gĩkeno. No ũririkane Yesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 5:17 akauga ndokĩte kweheria maathani, no aroka kũmekĩra kana kũmahingia. Na maathani maya ma kĩrĩkanĩro kĩerũ ma Yesu Kristo rĩ, to gũtwĩrĩra tu gĩkeno, maratũmenyithia atĩ nĩtũgũkinyĩra muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa kĩrĩra gĩa kanitha Catholic kana Catechism of the Catholic Church, kuma namba 1716 gũthiĩ ũguo nginya namba 1729 matwĩraga kana ũrutani wa kanitha ũtwĩraga mokeni maya na nĩmo maathani ma kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩmo gatiritiri ka ũrutani wa Yesu Kristo. Maũndũ macio nĩ mokĩte kũrehera andũ na maronania Yesu Kristo no wega na njĩra ndikĩru. Na ningĩ
ibuku riu ndamwira ria kirira gatoreki gatwira ati mokeni maya nĩ njĩra ya gũtũkinyĩria gĩkeno gĩa tene na tene. In fact, maũndũ maya magwĩtwo mokeni ti options kana ti optional. Nĩ maũndũ marĩa twahingia marĩ mawathi ma kĩrĩkanĩro kĩerũ tũteithĩrĩirio nĩ wega wa Ngai magũtũkinyĩria ũkeni wa tene na tene. Mokeni macio rĩ na maathani marĩa 10 twaheirwo nĩ Ngai kũhetũkĩra Musa rĩ, Yesu aramanyitithania mothe thĩinĩ wa rĩathani rĩa rwendo tũrĩa tuonaga thĩinĩ wa John kĩongo gĩa 13 mũhari wa 34. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mahiga tablets, no maathani ma kĩrĩkanĩro kĩerũ marendwo mandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ. Rĩrĩa ngugĩte maathani ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matwĩraga ũrĩa tũtabatiĩ gwĩka, no maathani ma kĩrĩkanĩro kĩerũ matuonagia kĩrĩa tũngĩtuĩka rĩrĩa tũngĩtuĩka kũnyita ũrutani ũcio wa Yesu Kristo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwenda rĩu tũrore tũringithanie maathani ma Musa na maathani ma kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩmo beatitudes kana mokeni. Ũkeni wa mbere wa Yesu Kristo atuĩka wa gũtwĩrĩra rĩ, aratwĩra atĩ blessed are the poor in spirit. Gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho na makerĩrwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao, ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Rĩathani rĩu rĩ rĩkũringana na rĩathani rĩa mbere rĩrĩa kana Musa anengerirwo nĩ Ngai rĩkuga ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka wa gũkorwo agĩte na mwĩgatho thĩinĩ wake rĩ, ndonaga Ngai tarĩ wa bata rĩngĩ, ndonaga bata wa kũhe Ngai gĩtĩo, ona ndonaga bata wa kũmwĩhoka. Na koguo akagwa thĩinĩ wa kĩrĩa tũtaga idolatry, ũhoi kana kwĩhoka indo ingĩ ihana Ngai. No rĩrĩa mũndũ atuĩka wa kweheria pride, mwĩgatho ũcio wĩ thĩinĩ wake, agatuĩka mũthĩni wa ngoro, mũndũ ũcio erĩgagĩrĩra Ngai mahinda me mothe, na kĩrĩa arerĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Atĩ acio matarĩ na mwĩgatho, ũthamaki wa igũrũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩte na mwĩgatho thĩinĩ witũ, nĩho tũkũgwa nginya rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩtwĩraga tũtikanagĩe na Ngai ũngĩ tiga o Ngai ũrĩa tu wa ma. You shall have no other God before me. Koguo tũgetwo kwĩrekereria he Ngai nĩgetha tũkinyĩre ũkeni ũcio mwega, na nĩguo ũthamaki wa igũrũ. Rĩathani rĩa kerĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ twerwo gũkena nĩ arĩa marĩ na kĩeha. Blessed are those who mourn. Na nĩmerĩrwo acio marĩ na kĩeha atĩ nĩ makaninĩrwo kĩeha. Na rĩathani rĩu rĩringanĩte kana ũkeni ũcio ũringanĩte na rĩathani rĩa kerĩ rĩrĩa rĩtwĩraga ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai na ithe. You shall not take the name of the Lord in vain. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo thamiri yake nĩ arahũkĩte wega, nĩ aiguaga ruo nĩ mehia. Na hĩndĩ ĩrĩa nginya angĩgweta rĩtwa rĩa Ngai na thiaya, ngoro yake nĩ kũmũrũmarũma kana ĩkamũtheca na akaigua ena ruo rũingĩ mũno, akaigua arĩ na kĩeha thĩinĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtĩkĩra kũgĩaga na kĩeha nĩ ruo rwa mawĩhia marĩa twĩkĩte rĩ, tũrerĩrwo nĩ tũkaninĩrwo kĩeha kĩu na njĩra ya gũtugwo ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Na koguo rĩ, rĩrĩa mũndũ ũcio akoragwo na kĩeha ngoro-inĩ yake, nĩ mũndũ rĩrĩa aigua ena wĩhia
atengagira nigetha agie na umburi, agathia kahera mehia make to ni araigua thiini wake ati ni ahiteirie Ngai na ni ahiteirie andu aria angi, na akaigua ruo thiini wake, akagia na kieha thiini wa ngoro yake, na mundu ucio ni warerwo ati ni agatuika wa kuninirwo kieha. Watuika murata wa mehia, nduriguaga magikuhitiria kana nduriguaga wina ruo thiini waku, ona ndurikoragwo wina kieha na mehia macio, uriguaga maundu mario sawa. Tungirora atongoria aitu no tuhoe muno magiage na kieha, makarumwo ngoro-ini ciao ni ciiko iria mareka. Turonire muthenya ungi kanitha igeikio tear gas, ni muonire maundu macio? Andu acio thamiri ciao cie muoyo, andu acio mabati gukorwo makinunga me muoyo to ni andu makuite, they are dead. Ciiko ngika atia kundu kwina ciana na atumia, kundu na andu mokire kuhe kigongona-ini magaikia tear gas, magaikia rithathi, andu acio ni andu tungita walking dead. Thamiri ciao itingi maruma tondu ni makuite. Tumahoe mariuke nigetha makagiaga na kieha riria meka ciiko itagirire, kana maundu macio matiamo makirie. Ona kabokiaga gwitigira mundu wa thi, no Ngai wage gwika atia, utuike wa gwika atia, wa kumwitigira. Mutongoria utetigirite Ngai na kigongona giake ni mukuo, no mathiko make tutaiguite, na tufatie kumwira Mwathani amuhe kihuruko gitathira. Ni akuo me muoyo mafatie gukorwo makinunga, ati mundu no akorwo akihura njirungi rithathi giikio kanitha-ini tear gas andu me kanitha. Ithuĩ tutuike andu mena thamiri mariguaga kieha ni undu wa mehia maria twikite. Ukeni wa gatatu urauga gukena ni aria ahoreri, na nio marerwo ni makagaya ki mundu muhoreri ri akana riraringana na riathani ria gatano thiini wa maathani maria 10 riria ritukanagia kuragana, you shall not kill. To riria wakorwo na uhoreri ri he maundu ugutuika wa kumena, ni ukumena marakara thiini waku maria mangituma utuike wa kugwa mehia-ini kuragana nditiguo. Ni uguthura kiria gitagwo violence, ngui, ni uguthura revenge kana kwirihiria. Na arikorwo twetikira ngoro citu na meciria maitu makorwo mahoreretio ni Kristo, o ati ona twahitirio ni turigiaga na gitaranio, ni turitwikaga ako approach maundu macio na ugi, tutakugia na marakara kana kwirihiria, na nigetha tutikanaekore twikite maundu tukwanjia kwirira ona ithui. Koguo ri turagirio maundu ma marakara, maundu ma violence, maundu ma kwirihiria. Ningi Yesu Kristo thiini wa urutani wake arenda kuhonia ngoro nigetha yeherere marakara. Tugithii na mbere tukona ukeni wa kana, the attitude ya kana, ati gukena ni aria mahutagira na makanyotera maundu ma uthingu, nacio marero ni mageka atia, ni makahunio. Na ukeni ucio ri uranyitana na riathani ria kanana riria riugaga you shall not bear false witness. Ndukanatuike wa kwaria maundu ma maheni. Mundu uhutagira na akanyotera maundu ma uthingu. Maundu macio ma uthingu maincludaga truth, justice and integrity. Truth ni uma, koguo nduri aragia maheni, nduri twikaga muira wa maheni. Truth, then justice, kihoto, nduri ogomagia kihoto, na ningi nduri giaga na uigiririki, niyo integrity.
na rikorwo twakorwo na atongoria thiini wa bururi witu marihutagira na makanyotera o maundu maria mama maundu maria ma uthingu makamahutira na makamanyotera. No tugie na kuogomia ihoto cia andu, no tugie na njuragano iria cirĩ kuo, no tugie na uhoro wa mahaki maria mari bururi-ini witu, no tugie na atongoria maraia allocation iria allocated to constituency kana county magathie kuigithia kana kuinvest thiini wa maundu mao private andu riria mahutie andu riria manyotie. Na arikorwo atongoria a North Eastern na arikorwo majia kuhutira na kunyotera o maundu maria ma uthingu, ma make sure kwina justice kana kwina kihoto, ma make sure mena uigiriki thiini wa utongoria wao, na ma make sure ati ni mareka o maundu maria mama. Ithue twe guku ni tutwike a kuhugira na kunyotera o maundu maria mega. Neke twende ma tweherere maheni tumathe na tunyotere o maundu maria makenagia Ngai. Tuthie na baithano ukeni na nĩrĩo rĩathana rĩa Yesu Kristo rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ. Turerwo blessed are the merciful. Gũkena nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩ gũkorwo nao nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo tha. Ũcio rĩ ũraringana na rĩathani rĩa gatandatũ. Nĩtwĩraga you shall not commit adultery. Nĩ tondũ rĩrĩ kana tondũ rĩrĩ the moment watuĩka wa gũkorwo ũkĩiguĩra andũ arĩa angĩ tha rĩ, nĩ ũrĩrũmagĩra kĩrĩa gĩtagwo golden rule ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, twĩke o maũndũ marĩa tũngĩenda ona ithuĩ, ka twĩkĩre andũ arĩa angĩ maũndũ o marĩa ithuĩ tũngĩenda ona ithuĩ gwĩka atĩa? Ĩni. Koguo rĩ ũkeni ũyũ ũratwĩta twĩtheme na kĩrĩa gĩtagwo mwĩyendo. Tutuĩke a kweherera ũhoro ũcio wa kwĩyenda makĩria. Na ningĩ rwendo rwitũ rũkorwo nĩ rwendo ruumiranĩte. Rwendo rũkĩrĩte kĩrĩa gĩtagwo physical fidelity kana kwĩhokana kũrĩa gũkuonekana na nja. No ũkorwo nĩ ũndũ mũingĩ wĩgiĩ rwendo, na nĩyo twĩtaga healing love and forgiveness. Na koguo rĩ nĩ tũtuĩke a kũiguĩra andũ arĩa angĩ tha, nĩ tũtuĩke a gwĩka maũndũ o marĩa arĩa angĩ tũngĩenda marĩa ũtangĩenda mekĩke kũrĩ we, ndũgatuĩke wa kũmeka kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũrĩa tũtangĩenda wĩkĩke kũrĩ andũ arĩa wendete a mũciĩ waku, reke mũirĩtu waku, mwanake waku kana mũtumia waku ona mũndũ gatuĩke wa kũmeka kũrĩ andũ arĩa angĩ. Reke tũtuĩke merciful. Tuthi rĩathani rĩa gatandatũ kana ũkeni wa gatandatũ. Wathani wa gatandatũ rĩ kana ũkeni wa gatandatũ rauga blessed are the pure in heart. Na nĩo marerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Haha tũretwo kũgĩa na ũthingu ũrĩa umanĩte kana umĩte ngoro-inĩ. To mĩtugo tu ya gwĩka kana kuavoid maũndũ marĩa tũigua thĩinĩ wa maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ndũkaneke ũũ. No, macio no wage gwĩka, no ũkorwo ũbuthĩte thĩinĩ wa meciria maku na ngoro-inĩ yaku. Nĩguo kana tiguo? No ũkorwo tũtionete ũkĩiya kana ũkĩhenania kana ũgĩka maũndũ macio mangĩ, no ũkorwo thĩinĩ waku, na nĩkĩo Yesu Kristo arenda kũhutia ngoro thĩinĩ rĩ. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa
maathani kwandĩkwo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, one rĩrĩa makorwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ ũkũmatha kĩu gĩtagwo ũtheru, kana ũtheru ũrĩa wanjetie ngoro-inĩ citũ. Ngoro-inĩ citũ. Na nĩkĩo Yesu Kristo ararora maũndũ ma mĩtugo, akeherera ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ĩkuonekana na maitho, nginya mĩtugo ya ngoro thĩinĩ, na nĩyo ĩtagwo intentions of the soul. Matarania marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ wa ngoro citũ, macio nĩmo rĩu arenda tũgimare tũkinye hau, to marĩa matakuonekana. No ũgĩkorwo wĩ secret sinner. Secret sinner nĩ mwĩhia wĩhagia kĩte atĩa. Koguo tũtikona ũkĩrũgana na maathani marĩa 10, tũrona we ũrĩ o sawa. No thĩinĩ waku we nĩwe wĩũĩ. Rĩu Yesu Kristo thĩinĩ wa mokeni maya rĩ, aratwĩta tũgĩe na ngoro theru, tũkorwo tũtareciria ũru ngoro-inĩ citũ. Noguo nĩguo ũthingu, ũcio nĩguo ũtheru ũrĩa wa ma. Yesu Kristo arenda tũkinye hau, harĩa tũrĩtongoragio nĩ maathani mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkerĩrwo tũgakorwo twĩna ngoro icio theru, tũtarĩ na ũcuke thĩinĩ witũ. Nĩ tũkona Ngai. Nĩ tũkona Ngai. Na ũndũ ũcio ũraringana na rĩathani rĩa 9, you shall not covet your neighbor's spouse. Nĩ kuga ndũkanerirĩrie mũtumia we. No twage kuona na ngonore citũ ũkĩrirĩria mũtumia wa neighbor. No na kũu thĩinĩ waku rĩ, no ũkorwo no kũhĩahĩa ũreka atĩa. Rĩngĩ ũrahĩahĩa nginya wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũrahĩahĩa na kũu thĩinĩ. Rĩu nĩkĩo tũrerwo ngoro-inĩ thĩinĩ tũmathe ũtheru ũcio. Na nĩkĩo tũrerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru, nĩ gũkorwo acio nĩo makona kĩ? Nĩo makona Ngai. Tũrĩ o hamwe andũ aitũ? Ĩni. Tũthiĩ beatitude ya 7. Tũrerwo blessed are the peacemakers. Gũkena rĩ, nĩ arĩa ateithũrani, nĩo peacemakers. Na magetwo, makerwo nĩ magetwo ariũ. No wenda gwĩtwo mũriũ wa Ngai, no wenda gwĩtwo mwarĩ wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũkwenda ũguo, tuĩka mũndũ wa gwetha thayũ, tuĩka mũteithũrani. Na ũndũ ũcio rĩ, ũraringana na rĩathani rĩa 7 rĩrĩa rĩtwĩraga you shall not steal. Ndũkana tobo ici rĩ, ũtuĩkaga wa gũthoga thayũ. Rĩrĩa tũrĩ na andũ maratũiya gũkũ gwitũ, tũkaigua tũraiywo ng'ombe na kĩrĩ, nĩ tũkoragwo twĩna thayũ? Tũtingĩkorwo twĩna thayũ. Koguo rĩrĩa ũici wagĩa handũ, thayũ ũkehera thĩinĩ wa community. No arĩa mamathaga thayũ, they restore justice, they restore fairness, and they ensure right relationships. Kone kuga ati acio ateithũrani mamathaga kĩhoto. Mendaga waragania. Maũndũ marĩa mega nĩmo mamathaga. Koguo rĩ, nĩtũkenerere ũkeni ũcio na twĩrire gũtuĩka andũ a kũrehe thayũ mĩciĩ-inĩ. Mĩciĩ-inĩ reke tũrehe thayũ kũu. Na nĩkĩo twerĩrwo twarĩkia gwĩka ũguo, tũgetwo ariũ na arĩ anga, ariũ na arĩ a Ngai. Tukirora ũkeni wa mũico, beatitude ya mũico, ũguo tukĩrĩkĩrĩria iyo ya mbere twerwo tũtuĩke a kũmatha kĩhoto na tũtuĩke a kũhe gĩtĩo andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa relationships ciao. Then ũkeni wa mũico tũrerwo blessed are those persecuted for righteousness. Gũkena rĩ, nĩ arĩa manyariragwo nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũ, akana nĩ ũndũ wa ũthingu, nĩ gũkorwo
acio gukena ri ni aria manyariragwo ni undu wa maundu maria ma uthingu no keni wao makerwo atiriri uthamaki wa iguru ni wa tondu uthamaki wa iguru ni wao guo ni kuga atia undu ucio raringana na riathana ria gatatu riria ritwiraga ririkana muthenya wa thabato no amurage guo ni kuga atia riria twatwika andu akunyita uhoro wa Ngai na njira nene ati tugokaga nyumba-ini ya Ngai tugokaga hindi kwina magongona miaki-ini na kuria kungi hindi yo turatia Ngai na turahe Ngai muthenya wa Ngai gitio undu ucio ri ni utwikaga wa ku attract kira gitagwo persecution ti andu othe makenaga no wage mundu gukuraga no urigiaga na njino iriumaga kuri andu anyu wira waku no kurumananira na mitha wira waku no kanitha-ini wira waku riu njino cia muthemba ucio maundu macio ri nimo mararingana na ukeni ucio ati ni turi nyariragwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni tukene na tucanjamuke tithua mbere aria mari mbere no mathiagira maundu ma muthemba ucio uguo ndu ucio aturirikania atiriri atiriria twatwika faithful kuri Ngai undu ucio ni urehaga uhoro wa opposition no ni tutwike royo kuri wira wa Ngai twiheana na tutwike ehokeku he wira wa Ngai ni tondu hena igai na twathira moritu macio mangitukora turerwo uthamaki wa iguru uthamaki wa iguru ni witu tukirikia thutha wa kurora mokeni macio mothe manana na tukamaringithania na maathani maria 10 ma Ngai thiini wa githomo kia mbere ngigweta na njira nguhi kuma murathi Sevania arathaga hindi ya muthamaki wetagwo Josiah na riri andu ni matwikite a kuregenyuka andu magatwika a gukorwo matararumirira watho to ni matwikite a ku influence ni andu aria metagwo Assyria no murathi ugwitwo Sevania ni aroka akariria acio methi tondu itonga itiiguaga ti hindi itonga na aria mari unene-ini manjia kuregenyuka na tukirora acio kirikaniro ri ni maturaga umuthi koguo na itumaga kuigua Ngai na mage kuigua kanitha na mage kuigua kiriro kia andu ri mamenye kageri kao no kariko no kau ni macokaniririe indo ni maiye biu no ikario ni aria matekire atia matacinogeire na indo itikagiria meke atia mathame thino koguo ri ni wega kugia na kwinyihia ni wega kugia na kwinyihia no na ithu tugie na kwinyihia koguo Sevania akirora akiona aitonga na aria mema na maundu manene na athani matiraigua koguo acokereire andu aria methi thiini wa society na ni tumetaga na ritwa ringi the moral minority na akameta ritwa tariu twaigua blessed inyu murathimitwo niguo arameta tondu riri hindi iria twatwika gukorwo tukihingia maundu macio twaigua thiini wa mokeni macio ri turetwo blessed turetwo blessed turetwo andu marathimitwo ini turetwo andu marathimitwo acio nio areta na akamariria na akamera mamathe kihoto justice mamathe kwinyihia humility mamathe uma truth na mamathe uthingu koguo Sefania aramaruta o maundu macio twaigua Yesu Kristo akirutana thiini wa githomo kia Injiri nake muthure Paulo thiini wa githomo gia keri akiandikira andu a kuria Corinth aramandikira kamera ni tuhuthira iheo iria Ngai atuhete na irathimo iria Ngai atuhete kuma iguru nigetha tutwike a kumatha urata witu na Ngai
tutuike a kumatha urata witu na Ngai. Akiandikira andu a kuria Corinth aramandikira kamera ni tuhuthira iheo iria Ngai atuhete na irathimo iria Ngai atuhete kuma iguru nigetha tutuike a kumatha urata witu na Ngai. Tutuike a kumatha urata witu na Ngai. A Kristo ende okonto kwenda gutuika blessed acio marathimitwo kana acio marero gukena ni tumathe urata witu na Ngai. Tumathe ngoro theru, tumathe ciiko njega, tuikaranie na andu aria angi na njira njega, na undu ucio ugutwacua ati ni tugakinyira ikeno cia mucii wa matuini. Ibuku riria riahuthagirwo kirira-ini thiini wa kanitha wa mbere rietagwo Didake, na Didake rigitaurwo ni kuga njira cigana, njira ni igiri, na koguo ibuku ciugo cia kuhingura ibuku riu riugite njira ni igiri, na njira icio itihanaine. Njira imwe yumagiriria mundu gikeno-ini na ĩngĩ kaumĩrĩria mũndũ ruo-inĩ. Turagĩtwo muthenya wa ũmũthĩ ta ũguo tũraigua thĩinĩ wa ũrutani ũcio atĩ twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ya ma, tũkĩrũmĩrĩra maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ma Musa na maathani ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ macio Yesu Kristo arutanire. Na tweka ũguo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ wa tene na tene, na tũkagĩa na mokeni ma tene na tene. Mwathani akĩmũrathime na makiria mwiroreri wa Inoro ucio ringi utanahota guthie nyumba-ini ya Ngai tondu wa maruo maria arathiira. Turie Mwathani thiini wa igongona riri atwike wa kumangetia thiini wa mabataro mao, amanyihirie maruo, ahonie meri na ahonie ngoro ciao, na nigetha magie hinya wa gukaga nyumba-ini ya Ngai. Tukumie Kristo. Thutha wa kuigua cira ucio tukurugama tumbure witikia witu. Ni gwitikia Ngai umwe wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani umwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mumwe, na muciare ni ithe kuma mindi na mindi, Ngai kuma kwa Ngai, utheri kuma utheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, muciare utari wa mugire umwe na ithe wombithirie indo ciothe, na ni undu witu ithuĩ andu, na niguo tukahonoka akiuma o iguru. Ni ageire mwiri na hinya wa muoyo mutheru, he Maria thingi na agituika mundu. Ni ambirwo ni undu witu, Ponso Pilato agiathana, agitandiurwo na agithikwo. Yaba mundu wa ithatu woiga na maandiko, ni ambatire iguru, aikaraga urio wa ithe, ni agacoka ringi na uthamaki gutwira aria me muoyo na aria aku, unene wake ndugathira. Ona muoyo mutheru Mwathani muheani uturo, uria umaga kuri ithe na mwana, uria utiagwo hamwe na ithe na mwana na ugocanagirio, uria waririe na arathi, na kanitha imwe theru gatoreki na yarekio, ni ngumbura ubatithio umwe ndu wa riohera ria mawihia, njeteraire iriuka ria andu aria aku, na uturo wa mende na mende ni gutwikegwo. Riu tukugia na mahoya ma kirindi. Muoroto uria wonanirio ni Kristo agicira kirima-ini ndungikinyirika ni hinya witu, utahotithitio ni Ngai. Uguo ni tumuhoe na tuge, Mwathani ni twaguthaitha utuigue. Ni undu wa kanitha theru ya Ngai, kanitha irohota kuhungura ati moguno kana mokeni ni muriathana riria ribataire kurumirirwo, na ihote kumamenyithania kundu na andu, kumamenyithania kuri andu
matariĩ ta ndũmĩrĩri cia ũhonokia na ũhotani. Mwathani ũtũigue. Nĩtuongerere mahoya mangĩ. Ngai ithe witũ nĩtuoka mbere yaku Mwathani tũkĩhoera kanitha Ngai witũ ũrĩa wĩna Pope, Bishop, abatha aitũ a mũthingu na masista na mabrother a mũthingu, ona kĩrĩndĩ gĩaku Ngai ithe witũ kĩrĩa kĩrũmanagĩrĩra na ciugo ciaku iria Mwathani baba maheage arĩa atongoria magĩtũhe ciugo ciaku Mwathani. Ngai ithe witũ mahe Ngai ithe witũ na wega waku ona utugi waku na Mwathani ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai ithe witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri ũyũ watũheire ũrĩa tũtagaga Mwathani, ũrĩa ũtũteithagia naguo Ngai, na rĩu nĩ tũragwĩta nĩgetha ũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũraigua tũkĩmaka twaigua maũndũ marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ngai tonya kũrĩa atongoria aitũ nĩgetha ũmarĩrie Ngai witũ, tondũ we nowe ũngĩhota. Tũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri, makĩria tũiguane ithuĩ ene, na rĩrĩa tũngĩtua gwĩka ũndũ ũngĩ tũngĩthurana Mwathani, ũgatũhe maitho ma kuona nũũ mwega wa gũthurwo Jehova Ngai. Na we nowe ũngĩtũthurĩra Mwathani, na ũtũhingũre maitho nĩgetha tuone bũrũri witũ ũgĩthiĩ wega. Twetiganĩria harĩ we twĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na Ngai witũ nĩ ũgũtũthondekera, tondũ we nowe ũngĩhota. Na Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Tũhoe nĩ ũndũ wa mĩciĩ. O rĩngĩ awa mũthingu nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwega tũgĩtega mĩciĩ itũ mbere ya kĩgongo-inĩ gĩaku Jehova Ngai, mũciĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩgiritania wa Maria na Yusufu Jehova Ngai. Mũciĩ itũ wĩna athuri, atumia, ona ciana iria tũhete citakĩheo Jehova Ngai. Twacitega ciothe thĩinĩ waku Jehova Ngai, tũhoya thayũ, ũrũmwe na wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai. Reke thayũ waku ikũrũke thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ baba nĩtũrawĩtĩria thayũ, mũciĩ ũrĩa na wendo baba nĩtũrawĩtĩria Jehova Ngai, ona nĩtũrahoya ũrũmwe waku Jehova Ngai. Reke tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova, ona nĩgetha injiri yaku ĩtuĩke ya gũtambio thĩ yothe Jehova Ngai, ona bũrũri waku ona bũrũri witũ baba ũtuĩke wa kwagĩra Jehova Ngai. Ndahoya ngiuga Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Tũririkane ona acio mena mathĩna matiganĩte ma ndwari na angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao. Tũrie Mwathani atuĩke wa kũmang'etia na kũmahonia, na acio matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani atuĩke wa kũmahoreria ngoro. Mwathani ũtũigue. Twĩtie ũthaithanĩri wa maitũ Maria tũkiuga nĩ ngũkũgeithia Maria, Mwathani arĩ nawe, we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. We Mwathani mũgambo waku ũhiana ta itimũ rĩngĩ, tondũ ũhunguraga ngoro-inĩ citũ na nĩ ũribaribaga mũhũthia wa arĩa makũrũmagĩrĩra. Tũhotithie kwamũkĩra, kũhingia, nĩgetha ndũgatuĩke rĩũra no ũtuĩke ũhonokia nĩ ũndũ witũ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Blessed be God forever and ever.
Hoyani andu aitu nigetha igongona riakwa na rianyu ria mukiro ni mwathani Ngai ithe kihoti yothe kuma moko-ini ma kumio na ni undu wa wagiru witu na wa kanitha yake yothe. We mwathani nitwakurehera matega ma igongona riri aratari-ini yaku na nitugukuria witikire kumamukira na kumatua ruri rwa uhonokia witu. Tugikuria witikire kurathima na gukenio ni kiria omwe akurutira thiini wa igongona riri. Twakuhoya guo ni undu wa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inyue. Ambatiani ngoro cianyu. Kore Mwathani nitucokie ngatho. Kore Mwathani Ngai witu. Ti-theru ni wega na ni kihoto na undu mwagiriru uteithagia uhonokia. Tukugathage hingo ciothe na kundu guothe. We Ithe mutheru na njira ya mwana waku mwende Yesu Kristo. Uge waku uria wombire indo ciothe na njira yaguo. Uria waturekeirie muhonokia na mukuri. Akigia mwiri na hinya wa muoyo mutheru.
na agĩciarwo nĩ Maria thingi, ũrĩa akĩhingia wendi waku na agĩkuonera kĩrĩndĩ gĩtheru, atamborũkirie moko make agĩtandiorwo, nĩguo eherie gĩkuũ na onanie irioka. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika theru, araika ikarĩte na araika thani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkĩinaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, gĩthima kĩa ũtheru wothe. Kwa ũguo agĩrithia nĩ tũgũgũthaitha matega mana ndathimi cia muoyo mũtheru, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agĩtandĩrwo akĩendaga nĩ oire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amuone mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩa oire gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ agĩkĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekeni twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Tũkĩririkana ikuo na iruka rĩake Mwathani, nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũro na gĩkombe kĩa ũhonokia, tũgĩkũgatha tondũ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩwe na harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na nĩ tũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo,
tushakanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe, no mĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na baba witũ mũtheru Leo wa 14, na mũthikabu witũ Joseph Batia na abatĩrĩ othe. Ririkana ndungata yaku ti Cyrus Kuria kĩromo ĩrĩa ũretire harĩ we ĩthame thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra atĩ ta ũrĩa agerekanĩrio na ikuũ rĩa mwana waku ũguo agerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩ ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua na ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩtũgũgũthaitha, nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũthure Joseph mũthuri wa Thingio, na Arekio, na mũtheru Francis wa Asisi, na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti yothe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩtũkwĩyũmĩrĩria kuga Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe. Wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ wĩhia, tũtegwĩtigĩra kĩ kana ũũ, twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kũhonokia witũ Yesu Kristo. Thamaki nĩ waku, ona hinya, ona ũkumio, mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani Yesu Kristo, we weria rĩkio yaku, nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ maingĩ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, o we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Geithaniani ngeithi cia thayũ. Tupe amani.
Akristo ende gukena na kurathimwo ni ithuĩ arĩa twĩtĩirwo indo ici cia Mwathani. Onei gaturume ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. We Mwathani ndirĩ mwagĩrĩru we ũtonye gwakwa, no atĩ uga mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Mwĩrĩ wa Kristo tũikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
Tukugĩa na rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. PMC mũke haha mbere.
Gukenari ni aria athini a ngoro ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni makaga ya thi. Ni tuhoe. We Mwathani ithu aria twarikia igongona ria uhonokia witu nitugukuhoya utuhongagirire hindi ciothe wikia wa ma tukiria irio ici irehaga ugima wa tene na tene. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo Mwathani witu. Ni thank you Father. Arina mwiritu witagwo Fidelis Njoroge aranjira gukena ni aria matari na mwigatho tondu na warikia ati kuhunjia ndune gatha ni mahunjia uria watandamura wega na uria wanyitithania maukeni macio na mathani ma Ngai mataukirwo na niguo othe marauga Steve niwe aya othe ndirathoma ni amwe aria 1900 maratwirorera thiini wa mutambo wa YouTube. Grace Kuria agatwirorere kuria Gaf, thank you muno. Susan Kiari ni thank you muno. Danson Komo kauga geithie my sister church wa Kimu na ni amuona na Kimwe kwa ine na salimia wazazi wangu akiwa ni je wa Karaja de Kasarani. Hana Joki akauga I love the confidence with the boy who sang the psalms very well. Lydia Wajiko nake akauga twirorire kuma Saudi Arabia. Willy Nas nake akauga twirorire kuma kuria Dubai. Vinex Party nake twirorire Machakos na akauga mahunjio mauma mega. We waigua gukena nu? Gukena ni aria matari na mwigatho na nidakena ni kuigua guo. Hihi he mundu ngiro nake akene na ndagakorwo na mwigatho? No njokie ngatho ni gukorwo ndirwa mbari ya Kibiri na ni ngwira aria othe metainwo na mbari ya Kibiri tutigakorwo na mwigatho. Ni thank you muno. Rusi Njuguna aranjira ngeithie Veronica Wambuye kuria Gikumari kana Jahira na akamwendekithiria kuhona kwa na ihenya. George Mucero ni muthuri mweruteri muno tari mwigatho na uiguagira andu aria ngetha kuma kuria kanitha wa Miguta. Anjira ndimucokerie ngatho na kwaya ate uniform iyo ni njega muno eko expectaga ati muke na maura na ni undu wa heho. Damera aca guku ni magumu gutire na maundu maingi. Kagenywa mari akauga ni ngatho muno ni undu wa uria waina thaburi boy kau karacokerio ngatho muno ni undu wa guthoma Gikuyu na kuina wega muno. Etagwo Double M kana Engineer Maxwell Mushiri nake kuria Gathanga Kiamba akauga murathimwo muno. Thank you muno ni kuhucisha andu ethi na twana mithaini. Ngai amurathime muno. Mega ni kuria gwetagwo Mega Golf Club etagwo Karanja wa golf nake akamugeithia na akaiga athuri na atumia a kanitha uyu muri kuo muno. Chege wa Kahonie kuria Githioroka akauga geithie Kristiano othe a Githioro Catholic Church na cokeria Father ngatho muno ni undu wa kuririkana aria othe marwarite na mari muci na matorana hamwe mithaini ino. Kimu wa ndawa athiaga ndawa kana kuhiha ngogoyo kuria Marigiti Ndunyu akanjira ngeithie mamu wao kana nyina wa Ngugi Enjabine Kiafunda na kauga ni matorana na mitha ino wega muno. Family ya Mathia ya kuria Gatundu North geithikai ni ngumwira no wauga mugeithio no ndenda gukuria atiriri we waigua gukena no? Gukena ni mundu uria utari mwigatho ni tondu ya kona Ngai na ni ndihariirie wega muno nigetha ngona Ngai. Maritwa makwa ni Francis Ng'ang'a wa Nyoike na ni secretary no ngihekanya Charles no nyende kugeithia mutumia waku guku etagwo Mirwa Maitha Gicuki Ng'ang'a na ciana ciakwa ni Joseph wa Nyoike kure mucii ni Imana Gathina kanini na ndimuhoere ahone na ihenya na Dorcas wa Njuri kura Nairobi akiruta wira ni arahoirwo guku kanitha muthenya ungi na arona wira na ndiraigua njoketie ngatho muno muthenya wa umuthi. Ngaiga inoro riture. Thank you muno. Ni ngeithi nyingi muno ithiete na mbere gutumwo kuringana na andu uria makorwo magitwirorera thiini wa gikona riria mitha. Ni hari aria
mari mucie matanahota guthii ni undu wa itumi giki na kiria kingi he aria makwiriirwo magatigwo ni andu ao. Ni ndirahe family ya Joshua Mucangi kana family ya Kafue othe megatimu kamera rekei Mucangi ahuruke uhoro rekei ahuruke thayo. Mucangi ni muthuri wa sister yakwa tagwo Teresia Njeri. Horerai Ngai ekaga kuringana na kwenda gwake na ni eguthii na mbere akimuhoreragia hindi ciothe. Wi mwega we waigua gukena no nau hamari twachitagwo Alice Wairimu Ng'ang'a. Gukena ni aria maiguanagira tha ni gukorwo nao ni makaiguirwo tha. No nyende kugeithia muthuri wakwa James Ng'ang'a na ciana ciakwa Morini wa Njiro, Monica Mobi na Paul Kamau. Ndamutithiria ihinda riega. Kenjuri muthuri ungi wi haha atiriri we ndirona uratuthikiriria nginya na guku uguo tarugama unjire no wende gugetwo murio wa Ngai. No nyende muno gugetwo muru wa Ngai na nguga gukena ni aria ahoreri ta Martin ni gukorwo ni makaga ya thi. Njitagwo Martin Ngui wa Mwangi. No hekanya ngeithie family yakwa nyina wa Mwangi na my daughter Talia na ngeithie ciari yakwa baba na maitu me kuria Mukeu Paris na tukene ni undu wa father witu Father Patrick Kafue marathie te India na father weho witagwo Father Kimani na maraheo thacia Ngai maracokerea mena thayo na nikio ndauga gukena ni andu aria horeri ta Martin ni tondu ni makaga ya thi. Thank you muno. Ni turoya kamweke gaka gucokia ngatho na gukongratulate mundu umwe wi haha ni aretwo ithe wa twana tuingi na kwa hinda riri mutumia wake agatanahirwo na kana ga kahi ni cameraman witu witagwo David Kafiro. Congratulations David Kafiro. Ni gutanahirwo na kana ga kahi mutumia waku wa irimu arakongithia na moko na makai meri na Ngai akende na kahi ti temi Ngai akonekanire na kendwo ni andu na Ngai na ona turia tungi twihombere ta Kimani na Eliana Ngai amarathime no tule wendetwo na family yaku iture we wina twana ta Kafiro ria ndinatuo njitagwo nyina njitagwo Beatrice kana nyina Munio my first born. Ukugeithia u ngugeithia muthuri wakwa ndanahota guka ni undu wa maundu matiganite. Njoke ngeithie my first son akoragwo Eli Potter wa kuria TV47 arandorera Mombasa. Njoke ngeithie kairitu gakwa ga second born getagwo Alice. Njoke ngeithie kairitu ka last born getagwo Anne Mukami na ndimere maikare methiini wa Mwathani na maikare makenete. Urandora ta gugutinia ndikwenda gugutinia mageithie ukumahe ndumiriri riku ukumera maikare makenete niguo mageka atia. Maikare makenete ni undu wa Mwathani nigetha makona thi na nigetha makona Ngai makagairwo handu ndina coordinator wa kanitha ngwenda utuhingire na gutucokeria ngatho na wire father ni ageithitio ni andu magana na magana aingi ni aria mataranyitithanagia gukena kuu na maathani ma Ngai. Riu aingi mataukirwo marauga haya ikumbe Musa ni ugite ndanoka kugarura agendia mwihoko amwe mahoya-ini. Thank you station ya Inoro father witu Father Kafue ni undu wa utongoria wega na gutuma muthenya wa umuthi wagirire. Ngai witu agwike wega ni undu wa undu ucio. Thank you station ya Inoro ringi muthenya uyu ni mwatuma tuigwike kundu kuingi thiini wa thi ngima ni undu wa kuthira indo cianyu wega na mugambo wa Ngai watuika wa gukinyanira. Ni muthenya wa umuthi no njuge ni wega ni undu wa kwaya teno ihumbite wega magaikara wega kwihoka ugu niguo twakorwo tuona ikenero twakorwo tuthirete gukinya ngoro na meciria. Ngai witu agituike wega na atuike wa gutumenyerera. No nyende kugeithia andu eri kana atatu. No nyende kugeithia andu tutindanagia nao hari itura iracacini ndau tukinegena hau tukihura biashara. No nyende kugeithia nyina wa Kamau ni mutumia wakwa na ni wakoya na ni agenagia to ni haragiriria wega. No nyende gucokeria ona Kristo kanitha uyu wa mbere ni mekire wega ni makinyire mathaa maria magirire na mahe mugambo wa Ngai gitio na watuika wa gukinyanira.
njuge muthenya wa umuthi ni mwega twina gikeno kuingi ni station yo yanyu ya Inoro muthi na mbere gwika uguo indo icio Ngai amuhete ni ciraruta wira mwega Ngai acimenyerere mugicoka kwanyu muthie wega na mukae kaingi. Asante sana, thank you muno coordinator. Na ngirikia ni nguheana ndumiriri ya macakaya kuri mwandiki witu wa mohoro wa kuria Naivasha etagwo Ani Ngige wa Nyamu ni atigitwo ni kana gake arendete na Ngai akuhe na he family yanyu mwigitio na hinya hindi no muracakaya mwana wanyu na Ngai amuhe hinya wa kumiriria na tondu niwe utuganaga na niwe uheanaga Ani Ngige wa Nyamu gio ni hinya mwina family yaku na extended family at large. Ngai amurathime inyuothe na tondu ni ndire na maundu mangi wira witu uma gutirira ni twahunjia na twaheana mokeni mothe manana njuge Teddy Kariuki ni my son na akiara kungwira birthday muthenya wa umuthi. Happy birthday Tedeus kana Thedeus Kariuki na muthenya wa rucio ndiramenya na Mary Njeri wa Gikunga agakorwo agikungwira o birthday yake marumanire mweri 1 na mweri 2. Ngai amuhe miaka mingi, Ngai amwende na amuturie kuma kuri nie baba wanyu ni ndimwendete hindi ciothe na riu nie ndiri undu ungi tiga gucokia mwaro uyu kuri father niguo turathime aturathima tukorwo tukinyitanira na etikia kanitha wa ACK na kuo tuigue kigongona kiao uria gigukorwo gikiuga muthenya wa umuthi handu-ini haria makinyaniria tabarira ino ndiramenya mumbie kuria studio Kevin ni ndirona Juma haria na Kabiru ona ugithiaga kuirainia mwana. Thank you muno ni undu wa wira mwega mwaruta muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Father tulirathime. Mbere ya tukirikitie igongona na kirathimo ningona na nikuoya kanya gaka kumucokeria ngatho ni undu wa unyitaniri mwega thiini wa igongona riri inyuĩ twina inyuĩ guku ona mwiroreri wa Inoro TV uria wi kuria muci agitwirorera na angi maugire maguthie kanitha marikia mitha ya Inoro TV. Ngamucokeria ngatho ni unyitaniri mwega tuge Ngai arathime Inoro, arathime anene ayo na maturie undu uyu mwega wa kuhunjia kiugo kia Ngai. Itanarikia ni ingienda kwendithiria uhoni wa naihenya muthuri wetagwo ithe wa John kana Wachira wa Murachake kuria aumite muhotetu no ari thibitari kuria Nyahururu turie mwathani atuike wa kumuhonia na nigetha acokerere andu ake na thayo. No ngwenda kugeithia mashabiki Inoro TV marumagirira igongona riri umwetagwo Gerard Mwangi wa Nduka ari kuria Loitoktok na Dagitari Daniel Deritu kuria Namanga Esther Wabui ari kuria Dadora ciothe tuciaranirwo nao na marumagirira na ningi no ingenda kugeithia my neighbor uturumagirira muno onokorwo no kanitha wa Full Gospel ni endete muno igongona ria mitha etagwo ithe wa Gatere ari okuria muhotetu othe ngauga Ngai amarathime. Ona Father Kimani tutungataga nake ngethi na mbere na kumuhonia ona Father Joseph Njuguna aria tutungataga nao thiini wa parish ino. Ngai amarathime na mahe hinya wa guthi na mbere na gutungata. Riu ngwenda turugame ithuothe nigetha ndimurathime. Mwathani aroikara na inyuĩ na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mwana na muoyo mutheru kĩromũikũrũkĩra na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tũthi na thayũ kwenda na gũtungata Ngai. Igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka.
Pura. Niki wahora na thimu ya Pura. Niko kagukwira no mbere ndayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family ino athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro dekorete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo Kemitino ngwire ng'ombe no na thaa ici ngimirehera thara hande ngiria ndiwe ni kikiu ng'ombe ici cito ituritio ni dry matter na silage koguo no ngimirekio gwa tethie ndingiria nyeki kwi mwana akorwo na kioneki bata wate kioneki kia mwana na akorwo niwe gakorwo mbere na gugukira niguo tondu ni wakera maundu maria gikite iko ndamuhingiririe iko ndamuhingiririe kuingiria ng'ombe kiugo kioneki giothe kingiri kura gikiu kingithie niguo Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tafarira ureheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ bongĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo reke tũcokerere irio citũ cia kĩemerera ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. uge waku ũyũ nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otage Hallelujah.
Mwathani agocwo kanitha. Rekei tuhoe mahoya ma ngwatanĩro. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova na tũgũthathaiye kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre itũ Jehova, tondũ tiga nĩ guoko gwaku gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ Jehova tũtingĩrĩ haha. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa families iria citumĩte thĩinĩ wacio Mwathani. Tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wa athuri othe mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Jehova Ngai ithe witũ aya nĩo ũthurĩte matuĩke a gũtongoria family mũthamaki mwega. Ngai witũ nĩ tũkwenda kũmambararia na kũrũwe twĩnyihĩtie Jehova. Tũgakũhoya atĩ njamba ici nĩ ũkũmanyita na guoko gwaku kũiyũrĩtwo nĩ hinya Mwathani. Aya Ngai ithe witũ nĩ ũkũmaikũrũkĩria hinya mwerũ Ngai ithe witũ. Aya Jehova nĩ ũkũmatuga na ũtugi wa kũgegania Ngai wa ũtugi. Jehova Ngai ithe witũ nĩgetha magĩtongoria family Mwathani matongoragie na maguta marĩa ũmaitĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa atumia arĩa ũmahete Mwathani. Ngai witũ tũgagũthaitha Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũromahe kwĩnyihia Ngai witũ, ũromahe gũthikĩrĩria athuri ao na kũmathĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũhoya twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũmũrĩkĩtwo nĩ thĩ yothe mũthamaki. Twagũthaitha atĩ nĩ ũngĩririkana kĩgongona gĩaku kĩa nyũmba Mwathani, ũkĩhanda na ũgĩtheremie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha Ngai ithe witũ atĩ ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria ũreke Ngai tũcokie rũĩ mũkaro Mwathani. Athuri Ngai ithe witũ marũgame hao, atumia marũgame hao mamathĩkĩre Jehova, ona ciana nacio ciguage aciari ao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhoya atĩ Jehova nĩ ũgũtwehereria gĩthagathago gĩothe kĩa mũcukani kĩrĩa kĩingĩrĩire families Jehova ikagĩrwo kĩene. Ngai witũ kĩbanda wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno wambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtirahoera oya me gĩikaro gĩkĩ Ngai, ĩndĩ tũrahoera family ciothe cia thĩ yothe Mwathani. Tũgagũthaitha atĩ nĩ ũkũmaririkana Ngai na wĩke ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa. Twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũtũhete Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ nĩwe ũtũigĩte gũkũ tũrĩ Ngai, ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa president witũ Samuel Arap Ruto Mwathani. Tũkamwambararia na kũrũwe ihinda rĩrĩ Ngai. Mwathani twagũthaitha ngoro ya mũthuri ũyũ nĩ ũkũmĩnyitĩrĩra. Mwathani twagũthaitha meciria make Ngai witũ nĩ ũkũmatongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ Ngai, nowe nĩ ũine Mwathani, na twagũthaitha Ngai ithe witũ ũmũnyite na mũnyinyi wake. Jehova Ngai ithe witũ ũmahe kĩrĩra gĩaku Ngai, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmahanda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Makĩria ihinda rĩrĩ twĩna kĩhĩtahĩtano Ngai ithe witũ gĩa ithurano Mwathani. We Ngai ithe witũ mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha nĩwe twagwĩtana nĩgetha ũke Ngai witũ ũrũgame na ũnyaganie wĩra wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia thayũ bũrũri-inĩ witũ Ngai, twetia ũrũmwe mũthamaki, tũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai ithe witũ harĩa harĩ ũrũmwe nakĩo Ngai ithe witũ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩthamakaga. Nĩkĩo twahoya mahinda maya Ngai ithe witũ atĩ ũtũhe ũrũmwe ta bũrũri wa Kenya Jehova. He Ngai ithe witũ arĩa othe manyitĩrĩire thirikari witũ ũrũmwe, na nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũthamakĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamathararia kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrũwe nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha. Mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa, makĩria tũkĩririkana kanitha ũrĩa Ngai ithe witũ wĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Mahinda maya Ngai ithe witũ nĩ tũranyiha magũrũ-inĩ maku, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa ndungata iria wĩitĩrĩirie maguta Mwathani, iria Jehova itũrĩithagia kĩroho Jehova.
Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana amabishopu mothe Ngai wa ũtugi marĩa hothe marĩ bũrũri-inĩ witũ wothe wa Kenya Ngai ithe witũ ona thĩ yothe Mwathani twamambararia na kũrũa mũthamaki mwega twagũthaitha maitĩrĩrie maguta upya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ Ngai ithe witũ mahinda maya kwĩna mbara nene ya kĩroho Jehova nĩ megũtuĩka gũtoria na kũhotana nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ mũtungatĩri wothe wĩitĩrĩirio maguta nĩwe Ngai witũ onao marathime na ũmeke wega makĩria mũtungatĩri witũ Ngai ithe witũ ũrũgamĩrĩire parish ĩno ya Mũcatha Mwathani mũririkane Ngai witũ na ũmwĩke wega no mũiyũrĩrie wega waku Jehova Ngai witũ nĩ twagũthaitha na twagũtĩĩa Ngai witũ tũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũkwambararie nawe nĩ ũkwĩgucĩria andũ na kũrũwe Jehova twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ nĩ ũgũthaithia mũkristiano wothe wĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku ũrĩa Ngai ithe witũ ũgũcaragia na mahatarĩ itherũ Mwathani atĩ nĩ ũgũtũhe njĩra ya gũkwambararia mũthamaki mwega nĩgetha we tondũ wĩ Ngai-rĩ wĩgucĩria andũ na kũrũwe Mwathani ũmarute mehia-inĩ ũmarehe ũtheri-inĩ waku Ngai naguo ũtheri waku ũtuĩke wa gũcangararĩra ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia mũthamaki ũrĩtwo nĩ tha na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai gĩtũũra wĩ Ngai Mwathani mĩtũrĩre itũ no tũtairie nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo. Geithi ucio ũngĩ no mwĩre karibu sana to this service. Marĩtwa makwa nĩ Peter Mũrũgu wa Kago na ndĩratungata ta church warden thĩinĩ wa parish ĩno handũ-inĩ ha ũtongoria wothe wa ACK All Saints Mũcatha nĩ ndĩramũnyita ũgeni inyuĩ mwĩ haha ona arĩa angĩ maratũthikĩrĩria kũndũ na kũndũ tondũ mahinda-inĩ maya nĩ tũrathikĩrĩrio kũndũ kũraya ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ na no mũtuĩkĩte welcomed mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ even in future come and join us for our services. Mwathani amwĩke wega. Praise the Lord. Gacokia ngatho cia mwanya kũrĩ Shiro Ann na DJ Covenant ni ũndũ wa gũkorwo matunyitĩrĩire in a very special way. God bless you na mukinyire oro hau. Royal Media Service, thank you so much through Inoro ni ũndũ wa gũtwĩciria Ngai wa muoyo amũrathime mũno. God bless you so much as we continue with the service. Rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha twĩharĩrie rĩu kũgoca Ngai ona makĩria arĩ ta ngatho citũ njũrie praise and worship rĩu moke haha na nĩgetha tũgoce Ngai tũthiĩ ũguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako high five mwambie tunasifu Mungu. Mwile turagoca Ngai muthamaki wa thamaki. Mugeji high five, mugeji high five, halafu mugeji high 10. Asante, asante, asante sana. This is a praise team. Na tuwe tayari ukorua tukigoca muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Inyu mwe tayari kugoca mwathani wa athani. Ako mwe tayari tareke ijiwe mukimugĩrĩria mwathani witũ. Mugĩrĩria wega, mugĩrĩria wega. Rĩu tũrambĩrĩria kũina rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ sawa sawa. Alright, tondũ mwathani nĩ mũrata ũtahana kĩ tupe F. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ nake nĩatũĩrĩire ithano nĩatũ kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtigagia nĩatũ kĩndũ kĩega
mundu high five, geithia mundu high five. Mwira leo nikuosha mwathani na taiga rimwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ivero tole na morata. De fonero de fonero de fa. No moto. Geithia mundu geithia. O mwira ndio mwendete. Nĩ wendo wa magegania atĩ atũkwĩrĩre mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene, na nĩkĩo tũkũina rwĩmbo rũrũ rũinagwo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha. Jesu nĩngenaga nĩ wendo ciaku ũgĩtĩkĩra
nitukwenda gukwihoka Ngai witũ mwene hinya wothe ona mĩkuru ya rika na irima inenehe nitukwenda gukwihoka we niwe Ngai wa andũ aku we niwe Ngai witũ twĩ bũrũri watũheire we niwe Ngai warĩa mena thĩna mũno mahinda-inĩ maya we niwe Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte ona hĩndĩ ĩrĩa tũhete mbura twagwĩta mahinda matũkĩte gũgũcokeria ngatho na gũtũgũthathaiya tũheo kiugo kĩmwe Ngai na nĩgetha wambararie andũ aku mahĩmbĩrie Mwathani nĩgetha mamenye atĩ wĩ hamwe nao nginya ithirĩro rĩa mahinda. Rĩu twakũhoya ũreke mũgambo waku ũkinyĩre ndungata ciaku ndũkareke ũhũthũ wakwa ũgirĩrĩrie kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩrai Mwathani rũhĩ rwega. Nĩngwenda kũmũgeithia oro rĩngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ ũkenete Mwathani guoko ũguo tũrĩ akenu mũno kana itũ tũrĩ akenu tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ Ngai gũtũhe kamweke ga gũtungatĩra Ngai twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa All Saints Mũcena ACK thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South na bishop witũ nĩ Bishop Charles Moturi. Nĩtũgũkena tũkĩrehe ũhoro wa Ngai kũrĩ inyuĩ tũraigua tũgĩcokia ngatho na nĩkĩo tũraina tũkenete tũkĩoya moko na igũrũ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku na tha cia Ngai nĩ itũkinyĩrĩire. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mũtungatĩri Anthony Njoroge vikara wa kanitha ũyũ wa All Saints Mũcena oro hamwe na rĩrĩa kwa wega wa Ngai wa rũgongo rũrũ thĩinĩ wa archdiconary ĩtagwo The Mbĩgwa Archdiconary na nĩngũkena nĩ ũndũ tũkĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ hamwe na mũtumia wakwa na wagetherwo gamo hau no guoko kuoya ũguo o hanini tu. Thengiũ mũno. Mweri ũyũ nĩ mweri wa ngoro mũno kũrĩ ithuĩ na twĩna thimu itũ ĩrĩa ĩroiga atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ũhotani na nĩ mwaka ũrĩa tũroiga twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ na nĩ mwaka ũrĩa tũroiga tũjitume. Mũtikiuge tũjitume ndũkĩre ũcio mwĩna atĩ jitume. Ĩĩ nĩ kwĩrutanĩria na kwĩheana na kwĩrutĩra nake Ngai acoke atũrathime na twĩke wega. Twĩna ciugo cia mweri wa kerĩ na cikuoneka thĩinĩ wa gũcokerithia Mwathani 32 kwambĩrĩria kamweri ga 15. Gũcokerithia Mwathani 32 kwambĩrĩria kamweri ga 15. Arĩa maratwĩrorera no marore. No rĩrĩ Jesũ nĩ kũrora anorire agĩgĩikia hatu we nĩ kũrora ũrorete ũgatunguha ũgakĩhũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie magĩkĩrĩithia Jehova ũũru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ ona makĩmũthirĩkia na maũndũ ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio o ngai icio cia mũngano iria cionekire thutha-inĩ iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu gwĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũciarire onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe nake Jehova akĩona ũndũ
akĩũthũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ng'athi yake na airĩtu ake mamũgirĩkirie magĩtũmarakare nake agĩkiuga atĩrĩ niĩ na niĩ-rĩ nĩ ngũmahiga ũthiũ wakwa na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ciugo ici cia mahinda maya ma mweri wa kerĩ iratũririkania atĩ hamwe na kũhĩtahĩtana kĩhĩtahĩtano-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũũrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo tũũrĩre roho wa Jeshuruni, na nĩ kũgũtarĩria kiugo Jeshuruni nĩ kuuga atĩa, no nĩ ngwenda kwambĩrĩria gwaka mũthingi ndĩmwĩre atĩ ciugo ici nĩ cia mahinda ma kũrigĩrĩria mũno marĩa Musa akũrĩte mũno. Musa arĩ na mĩaka 120 na Musa nĩ akũrĩte mũno, na andũ a Isiraeli nĩ makuhĩrĩirie bũrũri wa kĩĩrĩro, na Musa agĩteithio nĩ Ngai aharĩrĩrie andũ acio a Ngai nĩgetha matigatigane na Ngai no matwarane hamwe na Ngai maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩrĩro. Na Musa nĩ oĩ andũ aya wega, andũ a Isiraeli amoĩ wega mũno, ndabataraga kwĩrwo ũndũ nĩ mũndũ tondũ nĩ oĩ nĩ andũ aremu. Ũngĩrora thĩinĩ wa gũcokerithia Mathani 33:29 Musa aronania atĩ nĩ oĩ andũ a Isiraeli atĩ nĩ andũ magarũrũkaga na ihenya mũno. Akoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũkua nĩ mũgethũkia ona gwĩthũkia biũ, mũgarũrũke mũtigane gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ndamwathire mũthiage nayo, naguo ũũru nĩ ũkamũkorerera matukũ marĩa makũrigĩrĩria. One Musa aroiga ndakua, akoiga ndakua kwahotekeka na nĩndĩmũĩ tondũ ndũrĩte na inyuĩ werũ-inĩ mũgarũrũke na mũtigane na wendo wa Ngai. Na nĩkĩo Musa aiguire nĩekwenda kũmeta akĩmacokanĩrĩria othe tondũ mũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa angĩ maikarĩte makĩrorera kiugo gĩkĩ. Musa akĩmainĩra rwĩmbo, na nĩngũkoretwo ngĩũria thĩinĩ wa English service Musa na nĩguo atondoiraga-rĩ ainire rwĩmbo atĩa, no Ngai nĩamũteithirie akĩina rwĩmbo, na rwĩmbo rũrĩa ainire rwĩmbo akĩinĩra Isiraeli, na akĩhe Isiraeli thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rĩtwa rĩerũ rĩtagwo Jeshuruni. Uga Jeshuruni, gweta wega ũiguĩke wega, uga Jeshuruni. Jeshuruni ti rĩtwa rĩu, ona tũkĩrwo tũũrĩre roho ũyũ nĩ roho mũũru tũrorĩra, no rĩtwa Jeshuruni nĩ rĩtwa rĩega. Niĩ ona no nyende kũbatithio rĩtwa Jeshuruni, tondũ rĩtwa Jeshuruni ũngĩthoma ũrie rĩninĩte atĩa, rĩninĩte mũndũ ũrũgamĩte wega mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Rĩninĩte na gĩthũngũ mũndũ upright. Na andũ a Isiraeli Ngai akĩmona na ũrĩa endaga igũrũ rĩao nĩ maikare marũgamĩte wega. Na nĩ kwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa, onawe ũranjĩrorera mahinda maya, atĩ Ngai aratwenda tũikare tũrũgamĩte wega na twĩhandĩte wega thĩinĩ wake, wĩtĩkio witũ wĩhandĩte wega. Koguo rĩtwa Jeshuruni nĩ kuga the upright people, kana andũ marũgamĩte wega, andũ mendetwo nĩ Ngai, andũ maiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, na andũ Ngai endete na agatirĩrĩra. Tũkĩina rwĩmbo-rĩ twaina atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete ithuĩ Jeshuruni, atĩ tuona thĩna ageraga nduma-inĩ nĩgetha oke atuĩke wa gũtũhonokia. Okaga haicĩte igũrũ rĩa matu nĩgetha atigĩrĩre nĩ atũteithia thĩinĩ wa mathĩna maitũ. Na koguo Jeshuruni ũyũ Isiraeli, Ngai arĩ ithe wake, na Ngai akoiga niĩ nĩ ndagũciarire, na Ngai akoiga atĩ we niĩ nĩ niĩ ihiga rĩaku rĩa ũhonokio. Na koguo tũkĩrora ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ tũrona nĩ rĩtwa rĩega, tondũ nĩ andũ maigĩte kĩrĩkanĩro na Ngai wao, nĩ andũ matarenda gwĩtukania, nĩ andũ marenda gũtĩĩa Ngai. Na kiugo ũguo mahinda maya tũratũra, andũ nĩ marenda gũcoka na thutha,
na makambĩrĩria kũhũthia na kũnyarara kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩragwo cemaga ũgĩtonya nyũmba yao ya Ngai. No rĩu twambĩrĩirie kuona ũtiganu. Tarũthĩrĩria wone atĩ tene tuoya atĩ ona mũndũ ona angĩkorwo nĩ kwĩhiahĩtie egere ore aingĩre thĩinĩ wa kanitha ndagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mũndũ tondũ ũrĩa harĩ Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrona andũ matarĩ na gũtĩĩa kĩgongona, tũrona andũ mareka ũndũ ũrĩa wothe marenda, na ithuothe tũretwo Jesuruni. Ngai arenda tũtuĩke andũ ake. Na rĩu twĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Jesuruni nĩ kũnora anoire, agĩgĩtendera akĩgĩa na hinya, akĩambĩrĩria gũikia hati. Ndĩrona gacaũ gaciarwo na nĩkonga na nĩkanyua iria na kena makai, gakambĩrĩria gũikia mateke gakĩeng'eraga koete mũting'o igũrũ nĩ ũrĩa gakenete. Ona no kagũthe mweneko nĩ ũrĩa kaiguĩte wega. Ũguo nĩguo Jesuruni ahanire. Atĩ andũ arĩa mareharehetwo nĩ Ngai, the people God brought closer, makĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ mwĩtĩo, makĩambĩrĩria kũgĩa na mwĩyambarario, makĩambĩrĩria kwĩyona, tondũ andũ a Isiraeli meyonire nginya makĩambĩrĩria kuona indo iria menacio. Ta wĩrore we mwenyewe, he andũ ngwĩrĩte merore akwaya, inyuĩ ta mwĩrorei ũmũthĩ wĩ mũthaka. Ta wĩrore, makĩyona mena mĩgathĩ ya thahabu, makĩyona mena indo njega mũno, makĩrana atĩ ona indo ici citũ no tũcirute, ona no itwekio, ona no ithondeke Ngai tũmĩhoe. Makĩhoya Ngai ya njaũ, magĩka maũndũ moru, magĩtetia ndungata ya Ngai Musa, magĩka maũndũ moru mũno. Na ũndũ ũcio ndũigana gũkenia Ngai, na koguo Musa araina rwĩmbo akĩmaririkania rũgendo rũu ruothe, akĩmera atĩ inyuĩ mwetĩtwo mũtuĩke andũ atheru, mwetĩtwo mũtuĩke ndungata cia Ngai, mwetĩtwo mũgocithagie Ngai no ũrĩa mũmbĩtwo nĩ Ngai. No ũhoro ũcio nĩ wagarũrũkire, atĩ Jesuruni nĩ kũgarũrũka agarũrũkire, agĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Nĩkĩ gwathire na mbere? Nĩkĩ gwathire na mbere? Na nĩkĩ kĩahĩtanire tũkĩambĩrĩria gũkua ũhoro wa Ngai oro ũguo no hũthũ? Atĩ Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mothe mega. He handũ hangĩ tũthomaga thĩinĩ wa Isaia, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ona nyamũ nĩyũĩ mweneyo, atĩ ona ndigiri nĩyũĩ mweneyo, no Isiraeli matiũĩ Ngai wao. Atĩ he ciana irio cia kũmaigana, ngamahe irio cia kũmaigana, makarĩa makahũna, nao magatuĩka a kũnema. Halo, naigana maraigua ũrĩa ndĩroiga nginyagia hau? Na githĩ mũtiraigua? Atĩ Ngai ahete Jesuruni iria kanora na akagĩra na agathakara, nake agĩcoka agĩikia mateke, akĩambĩrĩria gũikia mateke. Na mateke-rĩ nĩ mwĩtĩo ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya. Ona ingĩkorwo ndathimĩtwo atĩa, ona ingĩkorwo nĩ kĩĩ ndĩrenda, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũthamakaga. Na ũngĩmũrora na hau ũguo, Ngai nĩ yarĩtie wega na akoiga nĩwe ũ. Rekei ndĩmũthomere tondũ nĩ wega gũthomagĩrwo. Rĩu twĩ mũrango wa 32 mũhari wa 39 nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, menya ũ atĩ niĩ nĩ niĩ nyiki, nĩ niĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga niĩ. Niĩ nĩ niĩ njũraganaga, na no niĩ ndũmaga gũtũrwo muoyo. Niĩ nĩ niĩ ndihananagio na mũndũ, niĩ nĩ niĩ ndihanagia na ngacoka kũhonia. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa, tondũ nyambararagia guoko gwakwa kũrorete na igũrũ, ngoiga atĩrĩ, o ta ũrĩa ndũraga muoyo tene na tene-rĩ,
ingĩkorwo norete rũhiũ rwakwa, thikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga, ingĩkorwo norete rũhiũ rwakwa rũrĩa rũhenagia, ona ngaitĩka gũtuanĩra cira na kĩhoto-rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ thũ ciakwa ona andũ arĩa mathũire, na nĩngamarĩhia ũru ũrĩa manjĩkĩte. Andũ a Isiraeli maramenyithio Ngai no. Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, na Ngai nĩ arĩ rũhiũ rwake na nĩ arĩ mĩguĩ yake, na Ngai nĩoĩ kũgitĩra andũ ake na nĩoĩ gũcokereria tũgondu twake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, na nĩwe tũrerwo mahinda-inĩ maya tũririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte, tondũ andũ a Isiraeli nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo nĩ Ngai, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao, na hĩndĩ ĩrĩa mariganĩirwo nĩ Ngai wao makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa amaroraga, ũrĩa meciragia, ũrĩa ona amatugaga na njĩra nene, akĩmatuga nĩgetha mahe bũrũri wa kĩrĩro, ũrĩa magitagĩra, he protected them, na makĩgĩa na stability, na andũ makarora bũrũri wa Isiraeli makoiga nĩ bũrũri mũrathime. Rekei ndĩmwĩre niĩ, bũrũri ũcio wa Isiraeli nĩ bũrũri mũrathime, tondũ wathiĩ kuo gũcera nginya gũthiĩ bata ũkarĩha ndora, nginya gũthiĩ bata ũkarĩha kĩ? Andũ acio makoragwo na tourist in and out. Andũ arathime, andũ a Ngai, atĩ twathiĩ ndaigua makiuga $1 ũkoiga nĩ hagũthiĩ bata, ũkerwo $1. Oria nĩ hagũthiĩ bata $1, tondũ nĩ andũ arathime. Andũ maroima kũrĩa moimĩte magoka kũmarathima na mbeca na kũmatuga, na koguo Jesuruni nĩ mũndũ mũrathime. Ona inyuĩ ndamwĩta arathime, ona inyuĩ ndamwĩta Jesuruni, na inyuĩ mũtikae kũgũithia Ngai, kana itiguo. Rĩmwe nĩ tũragũithia Ngai mũno, tondũ gũkoria atĩrĩrĩ, if Kenya 70% angĩkorwo gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ gĩa Kristiano-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũturn the world upside down. No rĩu nĩ ũndũ wa gũthiĩ tũgĩtiganaga na maũndũ maitũ, nĩkĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩrarorio na thĩ, nĩkĩo tũrathiĩ tũgĩthinĩkanagio, nĩkĩo maũndũ maingĩ marathiĩ magĩkaga, na tũgakora thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ maritũ mũno marekĩka. Rĩu niĩ ndirenda kũhingũrĩra TV, tondũ wahingũrĩra atĩ kana gegũthiaga cukuru, kairĩtu nĩgegũthiaga cukuru, nĩ kanyitirwo, nĩ gwĩkĩkire ũũ, mũthuri nĩ oragire mũtumia, neyũraga. Inyuĩ nĩ mũrona maũndũ, naigana marona maũndũ macio? Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere. Ũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ twĩhĩirie Ngai atĩa? Kaĩ twĩhĩirie Ngai atĩa? Na ũndũ ũmwe mũritũ mũno-rĩ, nĩ ũhoro wa gũtigana na Ngai na kũriganĩrwo nĩ Ngai na gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Na rĩu tũkĩrwo nĩ ibuku nĩ thimu itũ atĩ tũrĩre roho wa Jesuruni, ndũrerwo tige gũtuĩka Jesuruni, tondũ Jesuruni nĩ mũndũ ũrũgamĩte wega, no ũrerwo ndũkagĩe na roho ta wa Jesuruni, tondũ kĩambĩrĩria nĩ etĩkĩtie Ngai, no rĩu nĩ atiganĩte na Ngai. Tene nĩ athathayagia Ngai, rĩu nĩ ariganĩirwo nĩ Ngai, na koguo ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũru mũno, atĩ Ngai witũ e igũrũ nĩ egũtũthitaka ona ithuĩ. Na nĩ ngwenda mũrore maũndũ maya matatũ mũno mũno makĩria. Ũndũ wa mbere, athikĩrĩria akwa na arĩa mũrangĩrorera, nĩ tũhoe Ngai atwehererie mwĩtĩo. Ĩra ũcio ngĩmwĩ nake, eheria mwĩtĩo. Warathimwo weherie kĩ? Tweherie mwĩtĩo. Twarathimwo tũtuĩke a kwĩnyihia, nake Ngai atuĩke wa kuonekana. Kĩrĩa kĩngĩ, tũtigane na kĩndũ gĩtagwo ũremi. Mwĩre tiga ũremi, tiga ũregani. Ũregani na gĩthũngũ nĩ rebelliousness. Nginya ona ũregani, atĩ nginya nĩ ũrakararia Ngai, na nĩ ũrakararia kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũrakararia ndungata cia Ngai. Ona Musa nĩ akoragio ũregani, na akona andũ maramũthitaka makĩmũragia atĩrĩrĩ, karĩ owe waragĩrio nĩ Ngai. Na koguo tweherie kĩndũ gĩtagwo rebelliousness na arrogance, tũtuĩke andũ megũthikĩrĩria na andũ megwathĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo-rĩ, tũtige gũtuĩka andũ a kĩriganĩro. Tera ũcio ũngĩ, tiga kĩriganĩro, ũtige kwĩrigithia na ũtige kũriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ ũ? Nĩ kũrĩ Ngai. Ũremi wa mĩthemba mĩingĩ mũno. Musa rĩu oigaga atĩrĩrĩ, aya mathi bũrũri wa kĩrĩro-rĩ,
megukorwo mahana atia. Na ngirikiriria indo iria turathimitwo ni Ngai nacio itigatuike ngai cia mihianano. Halo, irathimo iria turathimitwo ni Ngai nacio itigatuike mihianano. Ati ng'ombe yaku ni ikugiragia uthie kanitha, ati ciana ciaku ni ikugiragia uthie kanitha. Wanjiku ni maroka, Wanjiku wa Nairobi ni maroka, riu ona ndungithie kanitha tondu Wanjiku ni mareka atia. Uritinda ugicora hau ta nguku ikurekia wetereire Wanjiku eke atia. Okay, na ciugo cia Ngai ciugaga atia? Ririkana muthenya wa Thabato wamurage, rutaga wira mithenya igana itandatu ugeka maundu maku mothe, no muthenya ti mathaa, muthenya wa mugwanja ni Thabato ya Jehova Ngai waku. Niturirei roho uyu, na wa muico mundu wa kwenda kurira roho uyu no muhaka agie na ngatho kwi Ngai, na ririkanage muoyo ni wa Ngai, na kiria giothe wina kio ni kia Ngai. Ndukahane ta muini wa rwimbo uria tukuinagirwo ati ndakaire Jehova akindirikana akihe ng'ombe na mburi ngiona ta ndaiganira ngiriganirwo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi Bwana asifiwe. Thengi nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ tũkwĩharĩria gũcokeria Ngai witũ ngatho, na nĩ ngwenda mũgĩe na ndagĩka ya kwĩharĩria. Twĩna ndagĩka cigana ũna hau, mũkĩharĩria na mũgĩthagathaga nĩ ũndũ wa ngatho. He baba wĩ haha ndĩrenda gwĩta. Baba ũka we. Mũthuri ũyũ nĩwe ũratũmire menye andũ a Inoro, na njĩrire no kũina kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ. Baba huti ibungo igĩrĩ ithatũ. Andũ aya mũkĩharĩria mĩhuko yanyu nĩ ũndũ tũgũcoka tũrie kwaya itũ matũhe rwĩmbo na nĩgetha tũheane iheo citũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Tabitha. Ibungo igĩrĩ tu nĩ ngwathĩka. Mũhũrĩre. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, yenye dhambi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamandama baina mkombozi, hakuoshwa kwa damu ya kondoo. Yakoba kurudi wa magari, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi uonye upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Rekei rĩu tũrũgame na igũrũ, ona no tũrie praise team tũtongorie tũine nyĩmbo nĩgetha andũ maheane iheo ciao manyitanĩte na kwaya me hamwe. Tafadhali nĩgetha mũine igĩrĩ ithatũ. Rekei tũrũgame na igũrũ, mũndũ nĩ ekwĩrehera kĩheo gĩake. Nĩinagĩra Ngai wakwa
Twagucokeria ngatho muno ni undu uguo gutwikite nigetha tuke twambaranie ritwa riaku na tukugoce ungikora tugitwo ni mwitio turekere tucokie haria Ngai witũ wa matu-inĩ ũtũigĩte o mathagu-inĩ maku nĩtuoka na iheo cia ngatho ona mĩhothi ya kwĩyendera na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩtwakũhoya kĩgongona gĩaku gĩtũre kĩrutaga wĩra na andũ aku matũre monaga wega waku na nĩtwakũhoya tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa tha ciaku atĩ ona andũ aya othe twamahotha kũrĩ we arĩa arwaru wĩtĩkĩre kũmahonia arĩa mena mbara wĩtĩkĩre kũmaninĩra mbara arĩa magĩte school fees mwathani matũmĩre ũteithio waku ona arĩa mararĩ mametereire mbura Ngai witũ wa matu-inĩ ũtũririkane arĩa arwaru ũtuĩke wa kũmahonia na arĩa makuĩrĩirwo mahe thayũ naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na ngoro cianyu inyuothe mũgũkĩte kanitha ũyũ